Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. God is a God of a second chance. Ngai ne ngai wa ihinda ringi. Ona muini wa rwimbo neraugire ngai ne ngai tutungatagira ngai wa ihinda ringi. Tutungatagira ngai wa ihinda ringi. Na ngai ucio ri ni aheaga mundu a second chance. Na tondu we muoyo ri ngai no akuhe o hingo ingi. Ngai no akurugamirire o hingo ingi tondu ni ngai wa ihinda ringi. Ngai arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu ihinda ria gukenereruka ringi. Ngai arokuhe ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wewe wina kirathimo gia gutherema ta muthabibu, wina kirathimo gia guciara muno ta muthabibu, na kurotwika guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rathimo ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini thiini wa Kameme TV. Wanenola neema tutamwona Mwokozi Yesu. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Wase, iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#. Ĩĩ no wende andũ arĩa makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wifange. Thank you. Mwereri wa Kameme TV ni twashokereria twina Pastor Paul Kimani tukiaria ciĩgie iroto. Pastor Kimani. Oh yes. Ati tuga Ngai ndangĩreka manangwo. Ndangĩreka manangwo. Na nĩ amahonokagia kuma gĩkuũ-inĩ. Akamahonokia kuma gĩkuũ-inĩ thiĩ na mbere. Ngai arũngaga andũ na kũmatũmĩra mĩrimũ. Agakĩiyũria ruo mĩĩrĩ yao yothe. Waga kũigua kĩroto ũrĩa kĩroiga, waga gũtaũkwo. Ũrĩkora nĩ ũkinyire nginya mũrimũ-inĩ. Haija. Ona ũmene nginya irio. Maandĩko marauga nĩ ũkomena nginya irio. Ũkomete gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. Tondũ Ngai arakwarĩirie, agakwarĩria, agakuonia no ndũrona. Agakwarĩria no ndũraigua. So nigetha ũgĩe na ũndũ wa gũtaũkwo nĩ kĩroto nigetha ndũgakinye thĩinĩ wa ũgwati ta ũcio rĩ, na mageri-inĩ ta macio rĩ, nĩ ũrabatara kwĩra Mwathani ahingũre matũ maku mana thĩinĩ na maitho mana thĩinĩ. Maitho nĩmo monaga na matũ nĩmo maiguaga. Nigetha wona rĩ ũkamenya ũrĩa Ngai arenda gũkũmenyithia, na waigua rĩ ũkamenya ũrĩa Ngai arenda ũigue. Na wahu tũgĩthiĩ na mbere kũrora nigetha tũrore thĩinĩ wa maandĩko andũ arĩa marotaga rĩ, nĩngwenda ũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ mũthingu no arote na mũndũ ũtarĩ mũthingu no arote. Either wĩ mũhonoku na ũtarĩ mũhonoku. No tofauti ya andũ aya erĩ nĩ ĩmwe. Ũyũ mũhonoku angĩrota rĩ, Ngai nĩ amũheaga ũmenyo no taũku wa gũtaũkwo nĩ kĩroto kĩrĩa. Koguo mũngĩkorwo mũiguanĩte na Ngai wega, mũmenyanĩte, warota rĩ, Ngai nĩ aguũragĩria mũndũ. Ũkagĩa na ũndũ wa kũmenya atĩrĩrĩ, haiya kumbe kĩroto kĩu Mwathani aranjĩraga ũũ.
no yo tari mu utamenyanite na Kristo ri ona angirota ndamenyaga no nyita ndangimenya ona ndangikura no rekeroiga no nire mundu wa kumutaurira amutaurire amwire uria kurathie na mbere ungirora thiini wa maandiko ni ukuona muno ni kuri marotaga matamenyanite na Ngai wega na magacaria mundu wa kumataurira na thiini wa maandiko ti andu othe matauraga iroto ona ungithoma maandiko ni ugukora mundu ta Juthufu ni ari muroti na agataura Danieli ari muroti na agataura koguo ni kuri andu marotaga no matiwe gutaura koguo ona kurota na gutaura ri ni kiheo kuma kwi Ngai ni Ngai uheanaga kiheo kiu ati no urote kiroto no taure kiroto kiu tondu riu ningi agikorwo kuri andu manyaririrwo thiini wa iroto reke nguhe uhoro ati anga ndirarotire kihiko kiu ti giaku anga ndirarotire ucio ti muthuri waku ndirarotire ucio wirotige na kumbe mundu ucio ri auma na nie engi agikwira kiundu kiu koguo ni wega muno mundu akorwo maiguanite wega na Ngai nigetha ona warota ri ukamenya kana Ngai akuhe destiny helper ungihota gukurana kiroto kiu urarotire ri kiroiga atia ni kia mwiri kana ni kia roho ni gia shaitani kana ni kia Ngai no anyita horo cio na wahu ni ngwenda turore riri thiini wa maandiko andu aria marotire iroto thiini wa kirikanio gikuru ri kwina andu 10 na tandu 10 uguo ingi kugwetera na ihenya aria marotire iroto nigetha twirute nao na andu 3 thiini wa kirikanio kieru kirikanio gikuru ndakwira mundu etagwo Abimeleki Ngai ni amuheire warning na akimwira acokie mukawene kiu ni kirikanio gikuru Genesis kiroto kia mbere niho kiambiriria kwario ati Abimeleki akirota na Ngai akiaria nake utuku na akimwira ucio mwinake ni mutumia wene mucokie ucio ni Abimeleki warota mundu wake ri warotire kiroto ni mundu gwitwo Jakubu Jakubu rire umagarire ri enjira-ini haria athire kwigirira uguo ri Ngai ni amumireire utuku na akimuonia murango wa matu-ini uhingukite akiona araika akiona ngathi yumite thi gara ikahutia iguru akiona araika makiambata na magikuruka na hau niho augire ati handu haha ni nguheta Betheli handu haha ri handu ndonio ni Ngai ni ari kiroto-ini no anyita Ngai amuonagia maundu maya kiroto-ini na akimenya ati haha niho murango wa Ngai uri akionio maundu haha niho Ngai aramwariria so Jakubu ni arotire koguo we ugaga gutire iroto ni ciathirire ri iroto ri ti ithue a mbere na ti ithua mwisho aria mari mbere itu ni marotire no ndakwira no urote na wage kuigua no urote na wage kumenya uria Ngai arenda kuga Jakubu ni amenyire na makiaria na Ngai na mundu wa gatatu tukwona thiini wa maandiko ni mungu ndugwetwa Labani riria Jakubu oimire kwa Labani akiinuka akiumagara ria kuire Ngai cia Labani maandiko moigaga atiriri Ngai ni akorire Labani utuku na akimwikania akimwira mundu uyu ndukamurume kana umurathime imagine Jakubu Ngai niwe wathanire kiroto-ini ndakarumwo na ndakarathimwo ni mundu gwitwo Labani arekererio athie o uguo atari murathime na atari murume so Ngai akiwon mundu gwitwo Labani ni tondu maybe Labani angiakinyire handu arakare ni tondu Ngai ciake ni ciaiywo no riria eciririe guthie kiroto-ini kana riria akomire ri Ngai niho amukorire akimwa mundu uyu gwitwo Jakubu ndubatie kumurathima kana umurume ureke athie uguo na ungienda kumenya maandiko macio me thiini wa ibuku ria Genesis 31:24 ni aritio horo cio muno mundu wa kana warotire kiroto ni mundu gwitwo Juthufu na Juthufu akionio future yake uria gakorwo ni agatuika mundu munene ni akainamirirwo na ukigia na bara nene muno you know let me tell you wahu andu aingi thina uria makoragwo naguo ri marota ri mekanua kaingi na ni nguhoya mwiroreri witu uyo ratwirorera Ngai aguteithie kunyihia kanua tondu Ngai no akuonie kiroto no kiroto kiu ri gitiuma gitangathwo ndigobati gukwira ndubati kwamba guthie kwaria kiroto agikorwo Ngai ndanakwira uthio koige kwi maundu mangi Ngai agukuonio kire andu angi monagio kiroto rucini tene ekwa nyina wangania kahura thimu nie ndarara ngirota nie ndonio angi wathi kumahe kiroto kiu ri ni moyo gukushugurikira thi ya kiroho ni moyo gukuhoria ikakanjwo ni megukanja ai agigukanjwo kai Juthufu ri arota ri ambire akira akimenyithia andu wao ithe akimenya akiamba akihauka kimuri haiya kauritue kau
muturire-ini ario a nyina na Juthufu mamenya acio makigia na ruo nake makiria no anyita uguo to nginya warota ri uthio ukamenyithia andu to nginya warota ri uthio kere andu ni ndironirio Ngai ni aranjirire amba thikiririe kana niwe urakanagio kana ureritwo uthio gatangathe kana kiroto giki ri ni kiau you know taru tha ici ri Ngai no akurehere kiroto akienda gukuonia andu ina wathiki we mutumia no anyita hemu madamu umwe wanjirire atiriri Ngai aramucerera kiroto-ini akamuonia akirwo are gitanda ni bishop akarega riu we ongirota kiroto kiu ri ugwiciria ni bishop wanyu uragutuma uthio kamwarire gitanda no anyita na ungekora na hata ukora mundu mbura matu rio handu igutaurire na njira ya mwiri ikwire ni mwathani uroiga ni mukugia ndugu na bishop na ni ukara gitanda giake uguo tiguo kiugo kiu kiroiga ona kana kiroto kiu tiguo kirenda kumaanisha atia wahu ungirota na mundu ta bishop ri kana urote na munene wa bururi mundu wi madaraka-ini mundu wi thiini wa authority ri ni kuonio uronio warota ware gitanda ni wangathia uguo ndamurire atiriri nona we na muthuri waku mutire na good terms nduramwathikira ni ainainire muno tondu ni acokire akinjira thutha wa hema uguo wigire ri niguo kuri nie muthuri wakwa tukoretwo handu tutiraraniria nyumba tutiraiguana no anyita no gacira karia Ngai ona kuhuthira ri amurehera bishop bishop ni aramwatha no ndaramwathikira ngimwira ungithirore ngwataniro yaku na muthuri waku ri ti njega akinjira uguo niguo kuri no anyita korwo ndatongoretio ni mwiri ri ingiamutaurire na uria ndirenda no anyita uguo no nginya umenye nu gutauragira kiroto aiko ni urotaga no ndui na uge wa gutaura ri nu gutauragira ndukaheo matuhu tondu matuhu macio ri ni mokoraga nginya mundu ni atiga wira toyu tariu for example thaici uguo urani haha uriaga haha ucoke ukawirwo atiriri ati wira ucio uguo urarotire ri Ngai arauga wehere gwa kameme anya ndi ndifati gukora ati uthio ukagucia mugogoteni no anyita no amenya ni kwirorerwo watiga wira guku ri muturire waku ni ukuharagana muturire waku ni uguthuka no anyita no nduragia no ndu wa gukurana koguo ri ngwenda gukwira atiriri no nginyagia umenye gutaura kiroto no umenye uria kiroto kiroiga na kirari atia na no gutauragira aiko ndu gutaura tondu Juthufu ni onirio kiria gatuika Ngai no akuonie miaka 5 wahu iroka ni ugakorwo handu ta haha no anyita na riu ni wonio ni getha ki uhoere undu ucio wonio ni getha ki mwarie na Ngai umenye uria ugwika tondu mandiko moigaga atiriri mundu gwitwo Suleimani ri onake ni arotire na riria Ngai amwaragiria kimwira hoya kiria ukwenda ri Bible yugaga atiriri ari kiroto-ini akomete uguo ri Ngai akimwira Suleimani hoya kiria ukwenda igongona ya urutire muthenya ri niri nginyiriire na ni tondu uguo wikire muthenya na riu ni wakoma ri ndukihoe kiria ukwenda koguo mundu gwitwo Suleimani ndahoire kioneki-ini ari kiroto-ini hau niho Ngai amwariirie akimwira hoya kiria giothe ukwenda na akihoya ugi na Ngai akimuhe na akimuhe indo icio ingi ciothe na hata hoete uguo ugi wa Suleimani oimire kiroto-ini no anyita na mandiko muga riria arokire kumenya ati ni kurote kurotaga utuku ri arokire rucini tene atari araria na mundu agithie nginya kigongona-ini agikora ndungata cia Ngai akiaria nacio akirugira ndungata cia Ngai mandiko ni marĩtio wega muno thiini wa thamaki akirugira ndungata cia Ngai agithinja ni tondu wa kiroto kiwonire utuku no anyita riu andu angi uria twikaga ni atiriri thutha wa kuona kiroto ri ona utambite gukihoera ri ona utambite guthie kigongona-ini ri ona utambite kugia na undu wa kumenya uria kiroiga ri ni uthire kwira andu ni uthire kumburania Ngai aranyonirie ndina gikari kinene to nginya ugure ngari tondu warota na kiroto kia ngari in fact ngari thiini wa kiroto ri irugamagira ministry
Ngai no akuonie wina huduma thiini waku wina utungata munene muno thiini waku oco no ikorwo ni ngari ni egukuhe kirathimo he kirathimo kiroka kinene mbere yaku na ni gukimata maybe for example tuge urarotire wi V8 ni urarotire wi TX ni urarotire wi Range Rover ni haya no ngerarotire Probox ni ararotire Ekavix ni tukari tutunini ndukauge ati Ngai arauga ati warota na Kavix no ngi arota na V8 ati maybe uria wa V8 niwe Ngai endete muno uyu wa Kavix no irathimo ni tofauti hari undu Ngai enda gukuonia either ni Kavix kana ni V8 either kiu kono uthikiririe Ngai uria aroiga ri no he kirathimo kinene muno build your capacity nikio warota no riu ri wakirota no nduramenya gutaura ugwika atia wathi kwira andu na Ngai ndekwendaga uge ekwendaga wambe uhoe ukwendaga wambe uthie ni reke ngwire wahuria njui no ria njitikitie riu ucio ni Pastor Kimani ingiona kiroto na kiroto kinyone ni kirani disturb meciria ri thiaga kigongona-ini ngaririkania mwathani ndi kigongona-ini na ngekoria Ngai ekuhotithia ndi kigongona-ini niki ni to ni ndirenda kumenya atiriri niki giatuma mwathani ndote kiroto kiu tondu mwathani hari undu ungi anginjirire no utuku mugima ri ndarara ngirota uguo no ndu ucio wecokera na no ngiona kwanza kiroto kirecokera rita ria mbere ria keri ria gatatu na ria kana kiu ti kiroto gia kawaida heno ndu Ngai arakwira haya riu hari hakoragwo he thina Pastor Kimani ni gukorwo tukidifferentiate kiroto kia Ngai na kia ngoma nona kiroto kia Ngai ni gikoragwo na peace thiini wakio taru for example no rote Ngai agigukania undu fulani no ndegugutiga ugikua no mucukani ni urarota kiroto giake atigaga ni waunikaga nginya maru uguaga ugeka mathabu ngikinya haria thiri maru makwa gukorwo kuhana atia no anyita haya for example tariu ri Ngai ndangioka gukuonia muturire-ini waku akunyarire na undu wa gukuonia na ati uturaga thukuru kana kamucie mwaturaga tene anga thukuru wathomagira tene wionaga wina ka uniform asa aikorwo Ngai ni urakwariria ri thiini wa githomo kiu arenda guguthomithia tondu ungirota na thukuru urote handu mwaturaga tene he kaundu Ngai enda gukuruta he no undu Ngai enda gukuruta maybe kanyumba waikaraga maybe thukuru wathomaga maybe kaundu wekaga tene ni kurarota nako hari undu Ngai enda gukuruta no riri tofauti ni atiriri aborore hindi arakuruta ri ni waigua wina thayo thiini wa kiroto kiu ni waigua tora hauka thiini wa kiroto kiu angikorwo ni wahauka ri na ni waigua ngoro yaku ndiri na thayo thiini wa kiroto kiu wokira ukiugaga mbu wokira ukayurukite uthithinite riu na Ngai akumakagia na agagucokera mucii no shaitani akuhauraga na agagutiga ni wanyaririka piu ngoro yaku ndiri na thayo ndiri na gikeno so kiundu kiu ri wacoka gwiciria ukona anga accident ino ni ndiramionete anga wiro ni ndironete o uguo gwathi na mbere uguo niguo ndironete haya riu mutungatiri tuteithie gukorwo tugitauko rira twarota kiroto kiega uria tubatie gwika nigetha gikinyanire na twarota iroto njuru ta icio ri uria tungicieka nja nigetha itika manifest thiini wa miturire itu kiroto ngirota wahu ri ubatie number 1 kwamba kumenya kiroto iki kiko ndarota ni kia Ngai ri ndakwira Sulemani athire kigongona-ini warota number 1 abohoe we muroti abothie mbere ya Ngai thaithanira kiroto kiu number 2 ri agikorwo ni ukoragwo na ndungata ya Ngai ri tondu gutire mundu takikorwo na ndungata ya Ngai ona okorwo ni makiragwo ni mathukire ri ndungiaga ndungata ya Ngai muciaga nake undu ukamwira mutungatiri hari undu ndonio ni Ngai na ni ngwenda undeithie kuhoya tondu Sulemani ri arota ri mandiko mauga arokire agithie kigongona-ini agikora ndungata cia Ngai kuo nwanyita koguo we wamba warota ukirohoe nwanyita norore warota ni tondu wake ni scenario iriku yatumorote kiundu kiu maumirira maumwa mariku thie kigongona-ini gia na ndungata ya Ngai hoyai na ndungata ya Ngai nwanyita no menye ni kuri ndungata na etungati tondu riu ningi kuri angi mahariire kuo nwanyita ati anga ni kiroto ndirarotire ukerwo Ngai arauga urute 100,000 Ngai arauga anga wike atia ni ubati kwamba guthikiriria muno ndugeke tondu maundu ni mekagwo wambe wiuria atiriri giki kia ngoma nakio ri ngugika atia tondu ndakirota ri nigetha gitigakinyanire gwika atia
kirugamie Yes. iroto nĩ irugamagio thĩ ya kĩroho Yes. na kĩroto nĩ kĩgĩragwo thĩ ya kĩroho tondũ ndakwĩra Juthubu arotire nĩ agatuĩka prime minister thĩ ya kĩroho na in the physical realm nĩ acokire agĩtuĩka prime minister. So korwo ndeiguĩte rĩ mũndũ ũgwĩtwo Juthubu rĩ ũmenye na mbara ici ciothe ageraga ona gũthiĩ kwa Potiphar ona kwendwo nĩ mũtumia wa Potiphar yarĩ o mbara no nĩ tondũ Ngai nĩ amuonetie kĩrĩa agatuĩka rĩ nĩ ageragĩria nĩ ũndũ wa kũrigĩra harĩ ũndũ Ngai anyonirie na kĩũndũ gĩkĩ Ngai anyonirie rĩ ndirĩ ndĩratuĩka ũrĩa Ngai anyonirie koguo korwo Juthubu ndeiguĩte nĩ angĩingĩrire mũtego-inĩ nake korwo nĩ akire gĩko gĩkĩ angĩekire rĩ no kũhĩtania mangĩahĩtania na Ngai. So nĩ maũndũ maingĩ mokaga thĩinĩ wa kĩroto mangĩtũma wage gũkinyanĩra ũrĩa Ngai arenda. No anyita koguo ũngĩona kĩũndũ kana ũrote kĩũndũ na ndũrakĩenda rĩ gĩa na ũgĩ gĩkĩ nĩ ngũrũgamia gĩkĩ nĩ ngũkĩgiria na ndũgũkĩgiria na ũndũ wa kuga nĩ ndarega hapana. You must know process ya kũrũgamia kĩũndũ kana process ya download kĩũndũ kĩu thĩ ya kĩroho tondũ kĩũndũ gĩothe kiumĩte thĩ ya kĩroho rĩ kana ũndũ wothe ũgĩũka gũkinyanĩra wambagia thĩ ya kĩroho. No anyita ona ũgĩũka kũgũa ona ũgĩũka gũthira ona ũgĩũka gũbutwo wĩra wambagia thĩ ya kĩroho na ũngĩhotana thĩ ya kĩroho nĩ kuga even in the physical realm nĩ ũkũhotana no ũngĩhotwo harĩa thĩ ya kĩroho rĩ ona ĩno ĩngĩ rĩ no ũkũhotwo. Na rĩrĩa wauga ũguo rĩ ndĩkoragwo nda imagine andũ arĩa matarotaga tondũ nĩ ũkoraga mũndũ ũrakwĩra ai niĩ ndirotaga niĩ ndiĩrĩgĩte kũrota na nĩ ũgwati mũno no hoere mũndũ ũcio atĩrĩrĩ Ngai ahingũre mũrango ũcio wa kũrota tondũ nĩ ndiri ciahingĩkĩte no ndĩmahoere Ngai tu amahingũre matũ nĩgetha mambĩrĩrie rĩrĩ kũigua ũrĩa Ngai aroiga tondũ maandĩko marauga atũmaga mũraika wake agoka ũtukũ kũrĩa tũkomete agatũhingũra matũ na agatũkania tũtigathiĩ ũgwati-inĩ rĩu wakĩaga kũrota rĩ nĩ kũrĩ mogwati ũrĩkoraga wĩ thĩinĩ wamo na angĩ marotaga no marĩkia kũrota matimenyaga ũrĩa kĩroto gĩkugaga. It is not a big deal kũrota kana ũkariganĩrwo angĩkorwo Ngai nĩ ekwendaga ũririkane ũndũ ũcio rĩ ndũngĩriganĩra no ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ caitani arĩ o wĩra-inĩ na wĩra wa caitani nĩ kũiya kũnũha na kũraga no ũrote kĩroto na nĩgetha ũhotane nake caitani rĩ oke thĩ ya kĩroho aiye kĩrĩa wĩrirwo. No anyita ũriganĩrwo nĩgetha rĩrĩ ũrĩa wonire rĩ ndũkaume thutha. Anyita ũguo to nginyagia tuone atĩ tondũ nĩ waga kũririkana wĩciria atĩ Ngai ndekwendaga ũririkane nĩ wabati kwamba kwĩũria atĩ kana nĩ mũcukani tondũ ndũngĩkorwo tarĩ hwaĩ ũronaga maũndũ mega kĩroto-inĩ ũronaga kĩũndũ we bani mũtũrĩre-inĩ waku na kĩũndũ kĩu nĩonaga kĩna impact njega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku arabu ũgĩũkĩra rĩ ndũraririkana no nĩ ũrona he ũndũ ũrarotaga. Caitani wĩra wake nĩ kũiya kũnũha kũraga koguo na kĩroto no kĩũnũhwo no kĩũragwo na ningĩ no kĩgĩe na ũndũ wa kũiywo tondũ kĩa Juthubu kĩang'ang'anagwo nakĩo kĩiywo gĩtikanatuĩke ũrĩa Ngai endaga. Koguo nĩ ũbati kwamba kũmenya atĩrĩrĩ haha caitani nĩ kĩarenda thĩinĩ wa kĩroto gĩkĩ nĩ kĩendaga kũririkana tondũ nĩ ndĩrarotire rĩ ndĩraga kũririkana nĩkĩ. Harĩ na wangĩ matũhũragĩra thimũ makanjĩra magakwĩra he ora thutha ũyũ you know na rĩmwe tũkaga gũtaũkwo nĩ moraria kana nĩ kĩũndũ gĩaku ikarire niĩ ingĩcokeria mũndũ ũcio atĩrĩrĩ Ngai rĩ ti Ngai wa ubaguzi. Ngai akĩenda gũkuoni rĩ we angĩkorwo hena ũndũ ũragũkora rĩ no nginya ambe akuonie we. No anyita agĩcoka gũgakũndũma no anyita ona kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku na harĩ ũndũ niwe nĩ kũmenya ũtaramenya ũrĩa Ngai aroiga na tondũ rekũrana rĩ oke agere gwĩ Pastor Kimani ũkore kĩũndũ kĩrĩa ndarota rĩ igũrũ rĩa wahu rĩ ngĩũka gũkwĩrogora uga atĩrĩ wũi mana nĩ ndĩronete ũndũ exactly tocio. No anyita no ndũngĩũka kũnjĩra atĩrĩrĩ ũronirie ũhoro wakwa atĩ Ngai nĩ ekũhũra na we rĩ we ũroka kũnjĩra Ngai nĩ ekũhũra rĩ ona we bati kwamba kwanũrwo bati kwamba kwanũrwo mbere ya niĩ nyanũrĩtwo rĩ we nĩ bati kwamba kwanũrwo na hau nĩho andũ aingĩ mahĩngĩcĩirwo hau atĩ Ngai nĩ aranyonirie Ngai nĩ aranjĩririe ũhoro waku ũgakorora ũrĩa ũrakwĩra Ngai nĩ aranyonirie ũhoro waku rĩ ugathima na nĩkĩo nĩ wega maandĩko maugaga atĩrĩ tũthimage pima tathima ũguo uga rĩ tarora kana Ngai we nĩ akwarĩirie tarora eterera wone kana uga nĩguo kũrĩ no rĩu ũmenye no oke akwĩre agũthitũre akwahũre rĩ wĩtĩkie
na nĩ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia gwitũ rĩ ũguo nĩguo Ngai ekaga no anyita koguo no wĩrwo kĩũndũ tarĩu ngwĩre atĩrĩ mwathani anyonirie nĩ ũgũbutwo wĩra haya nawe wambĩrĩrie gũpanic na nĩ tondũ nĩ wetĩkia ũguo rĩ nĩ mwanyitania na ngoma mũcuka nĩ mwanyitania nake ũkaingĩrio thĩinĩ wa gĩkerege gĩa kuga atĩrĩrĩ nĩ ũgũbutwo wĩra no hatirarĩ ũndũ ta ũcio tondũ Ngai nĩ angĩra gũprepare nĩ angĩra kuonetie so nĩgetha Ngai akwarĩrie kana aheane ndũmĩrĩri yaku kwĩ mũndũ ũngĩ ona ũrĩa Juthubu na ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli arota mũthamaki akarota mũthamaki arota Danieli akaheo kĩroto kĩu nĩgetha rĩrĩ Ngai aheane njĩra no nginyagia ithuĩ tũrote we ũrote na niĩ ndote nĩgetha ngĩũka gũkwĩra rĩ ĩkorwo nĩ confirmation tũra confirm atĩrĩrĩ ũguo nĩguo Ngai arenda yes mutungatĩri rĩrĩa kwĩna iroto nyingĩ mũno andũ mangĩra tũmacokerie mũndũ akauga nĩ arotaga akĩgwa arotaga akĩingatwo arotaga thukuru arotaga thukuru na kĩu gĩa thukuru ti kĩega ũngĩona mũndũ arote thukuru most rĩrĩ na nĩ arĩkirie thukuru rĩ ĩkorwo ĩkĩmaanisha thĩinĩ wa mũtũrĩre thĩinĩ wa stagnation ndarathiĩ mbere ndaracoka thutha mũndũ ũcio nĩ mũkwamu ahana ta Jeremia rĩrĩa arĩ irima no anyita ngwĩciria nĩkĩo arota kĩroto gĩa thukuru ũngĩrora mĩaka ĩrĩa aumire thukuru na ũmũthĩ no ũrote wĩ thukuru ũcoke ũrore mũtũrĩre waku ũrĩa ũrathiĩ nĩ ũkuona mũtũrĩre waku rĩ ndũrathiĩ ũthiĩte wega nĩ ũkwamĩte no anyita nĩ ũkwamĩte na nĩ ũbatiĩ kwamba kũmenya ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũkwamũke kana kanyũmba waikaraga tene nĩ gũcokio ũracokio thutha mũtũrĩre-inĩ na ũngĩrota ũguo maybe ũrarĩ wega wĩra-inĩ uthiĩte wega maũndũ-inĩ maku nĩ ũgũkora wagĩa na downfall wanyita rĩu ũbatiĩ kwarahũka na ihenya mũno in fact no ndikĩrĩe nginya mahoya ingĩra mahoya-inĩ nĩ tondũ wa kĩroto kĩu ũrarota tondũ nĩ kĩrecokera kaingĩ na mũtũrĩre waku ndũrathiĩ wega na no ũkorwo mũtũrĩre nĩ ũrathiĩ wega no wanjĩrĩrie kũrota iroto ihana ũguo cia gũgũtisha nĩ kuga atĩrĩrĩ matukũ maroka rĩ ũngĩaga gũteng'era na ihenya rĩ he kĩũndũ gĩgũgũkora haya he mũrata ũkũnyarĩkĩre ka message anjĩra atũraga arotaga na ma president atũraga arotaga na former Uhuru na icio arotaga na Ruto ũcio nake nĩ ageria agĩkorwo arakĩrota na thamaki ya bũrũri magavana no akorwo akĩrota na deputy president ũiguaga atĩ tũrarĩ na deputy president handũ tũranyua kahũa tũrakenete gũkena mũndũ ũcio rĩ namba one ũbatiĩ kwamba kũrora hĩndĩ ĩyo mũrarotire na mũthamaki wa bũrũri rĩ nĩkĩ mũrekaga tondũ to nginya mũcemani nake mũthamaki wa bũrũri arũgamĩire authority nĩguo nĩwe ũrathana nĩ wathani fulani ũngĩrota nake for example ona arakũheaga mbeca anga arakũheire title deed arekire kĩũndũ kĩratũmire ngoro yaku ĩkene mũrahagianaga kugo nĩ ũrĩa mũrakenanĩire nĩ kuga atĩrĩ he kĩrathimo beyond your capacity kĩroka mbere yaku kĩũndũ kĩnene mũno you know tarũ thaa ici mũthamaki wa bũrũri angĩaria bũrũri-inĩ wa kira nĩwanyita koguo nĩguo kĩũndũ kĩrĩa kĩroka nĩ gĩgũtũma ũkire no ũngĩkĩona mũrarĩ nake ũrona hũrĩtwo nginya nĩ ũrathecangagwo na kahiũ nĩ kũrĩra ũrarĩraga nĩ kuonania hena ũgwati ũroka mũnene beyond your capacity ndũngĩhota ku control tuna ndagĩka ĩmwe mũtungatĩri ĩrĩa ngwenda gwĩka kaũndũ gaku ka mũico ũtwĩre wonekaga kũ kanitha waku wĩko na andũ mangĩkũkinyĩra atĩa niĩ ngoragwo kũrĩa mwena wa CFF Kariobangi South kũu nĩkuo kanitha witũ ũkoragwo na nĩ ngwenda kũmenyithia mũthikĩrĩria witũ atĩ he harĩa wahu watigĩte tũgĩthomera na nĩho wokĩte rĩrĩa wĩrĩga nĩho twathomire last year no nĩ tũgĩte no ũndũ wa kũgĩa na mĩaramano na tũrathama thĩinĩ wa building ĩyo kana thĩinĩ wa mũgũnda ũcio tũrathiĩ na harĩa ũguo thutha wa hetagwo stage 56 Redeem Gospel na hau thutha niho tũrĩ koguo na Ngai aragĩtũrathima aragĩtwara aramia so mũthikĩrĩria witũ angĩenda kũnyuma thutha angĩenda kũnjerera tũthome nake mũthĩ wa Jumapili ũkaharĩa ũguo Kariobangi South umĩte na barabara ya 36 harĩa Redeem Gospel na hau thutha niho kanitha wa CFF ũrĩ kwa ihinda rĩrĩ na Ngai nĩ gĩkĩte maũndũ mega Ngai nĩ mwega na nĩ nyonekanaga na namba yakwa ya thimũ mũthikĩrĩria witũ ũngĩenda kwaranĩria nani no ũkorwo no igũra ndaria ũgana na nyende twarie igũrũ rĩa kĩroto fulani 0713 65 77 88 0713 65 77 88 ũngĩhũrĩra namba ĩyo nĩ niĩ ngwaria nawe na no tũrore nĩkĩ kĩratũma ũrote tondũ ndakwĩra ti andũ othe mataũraga iroto angĩ megũgũtaũrĩra
urenjira angi magutaurire uke ugitigana na Ngai ona omene nginya kanitha ni tondu wa tauro na njira ĩrĩa ĩtarĩ yo Ngai wa muoya kuhe ugi no menyo no tauko. Amen. Thank you so much mutungatiri. Asante sana. Gwĩtĩkĩra gũka twakorwo na kahinda kega na nĩ njũĩ Ngai angĩgatũhe mahinda mangĩ no tugacemania haha. Asante. Thank you Mirari wa Kameme TV tumana ihinda rĩega mũno na mũtungatĩri wa kahinda gaka tukwamba kũhũmũka oro hanini tũgĩcokereria tukorwo tukĩrunga ciĩgiĩ ũtongoria na motungata kũrĩ Wanjiko tuna Mr Ephraim kuma mwena wa Thika no kwa ihinda rĩrĩ tũikĩrie cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 55. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial star 400 hash, then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted price. Then select your Home Fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Wakamwaro urehaha na kanitha wa Born Again Church Ruai Bypass Shamata Stage ni maragutira kesha ya ugoshi ni utuko mugima wa kugosha tariki